Nĩ university-inĩ wa Kirinyaga kũrĩ atongoria ngwatanĩro ya UASU megwĩkinyĩtie kugeria kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo igũrũ rĩa mateta ma wagarari wa ihoto cia arutani. Institution where members of academic staff are being forced to teach 7 units in a semester. Conventionally, teaching units in a university should be 3. Mwandĩki mũnene wa UASU ongereire atĩ nginyagia mathaa ma gũthomithia nĩ mongereirwo, ĩndĩ arutani mationgereirwo mĩcara. You are given 7 units to teach in a semester. When do you do research? When do you mark? When do you teach? When do you examine students? Then this clearly shows that the quality of teaching in this institution is wanting. And we want to call upon the Commission for University Education to come to Kirinyaga University and investigate the standard of teaching in this university. Nĩmathiĩte na mbere kuuga atĩ matithikagĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa university ũcio. No Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha ũrĩa uma icera-inĩ rĩa gũthũrima waki wa irathi kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Kirinyaga augĩte ũyũ nĩ ũteti ũraingĩrio gĩthomo-inĩ kĩa university wa Kirinyaga. Amu gũtirĩ mũrutani ũhinyĩrĩirio kuoya mathomo mũgwanja, ĩndĩ nĩ kwĩyendera. My friend, I am His Excellency's minister by choice, isn't it? If I choose to go away, sintaenda. At this age, we have got everything in the constitution, isn't it? There's nobody who will decide for me what I should do right now. So if a lecturer decides to teach even 10 subjects, and he wants to do so, he's very much encouraged to do so. Forget about the politics. Arĩ Nyĩrĩ, Magoha augĩte atĩ meharĩrĩria ma kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC no mathiĩte wega, akĩongerera atĩ waki wa irathi guothe bũrũri-inĩ no ũrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. As far as the classroom for CBC project is concerned, we are doing extremely well. I'm being told that in this area, the county commissioner says 31 of them have already started. I told you that in Kilifi 144, which is 100% had started. In Siaya 100% had started. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.